atiga kuga muiritu ukaiga mutumia yes ni ukaiga uguo tondu ri waiga muiritu na nginyira ngari na rathikiriria ri uthio twacoka tugo you are castrated ona ka clip ko weza ko kaiga ta ndu bara umi kaiga ati na kuma hau akomete Nairobi Women's ado mutumia wetagwo Eunice Wangari yes wa ng'ombe wa kuria Kariwa kuni itura riao yes kuria Kandara ari athikwo muthenya wa Friday one mathiko magitira tiguo tondu riria gwathirwo kuria mocarä Thika ri mutumia uria riu andu makiciragia no ukiumira niguo aumira nigetha akioe mwiri wa muthuri wake agicomokangi ona sibo etagwo CC ona arakiaritie tareka uigwo uria araugite atiriri Juja kwanyu wacha aiwa no murio wake urio cio urio rorio cio ri nara muria wega ate kwani alikuwa na mali tondu ariri mathigini ri ngia ndingihota atumia mutumia no mwene aremaga ngia tondu ri mathigini kwigwatirira atumia ri athiriri no makorirwo ni aria kirikaniro-ini aria marĩtie ũhoro wao niĩ kana nĩ ndagũthomera handũ hau ona no rwĩmbo tũinaga atĩ kwĩ mũthenya ũmwe ũgoka andũ anja mũgwanja makenyitĩrĩra mũndũrũme ũmwe mamwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe macoke mamwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirenda ũtũheage gĩa kũrĩa aca ona tũtirenda nguo egwa ngeigaga atĩa ũkĩrĩ na kĩrĩkanĩro reke tũrore wa njũrĩ guoro wa hau ni njũrĩ rwĩmbo-inĩ hau ha mũico rĩ hau ha mũico rwĩmbo-inĩ haugaga atĩrĩrĩ reke tũrore ndagĩka ĩmwe tu 1 minute yes akĩrĩ haha ndũreke ngũni maandĩko ta macio makoragwo mũtwe-inĩ wakwa ni wakoragwo merĩrĩ ũmaigĩte nĩ tondũ wa rĩrĩ wa mũndũ ta nyina wa mbũrũ yes agatua gũgũkĩrĩra ĩrĩ kamũgaki na maandĩko kiugo kĩa Ngai ndũbataire kuongerera kana kũruta rĩu angĩkora no mwende mũthomera ndĩmwĩre matigarĩte angĩ atano ona ndĩrathiĩ kahora mũno ni matigarĩte angĩ 5 yes Bibilia irauga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 4 hakoragwo harĩ Isaia 4 hau by the way itharia nyingĩ nĩ ciũĩ verse ĩno okorwo ndũkĩrĩ gĩtharia no niĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri niĩ no nginya ndĩkĩmĩmenye iugaga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũcio rĩ nwanyita mũthenya ũcio koguo na haha igũrũ hena kohoro kangĩ kaheanĩtwo nĩkĩo kũrerwo mũthenya ũcio rĩ andũ anja mũgwanja makanyita mũndũ mũrũme ũmwe makanyita no kũnyita gata kunyita nĩ tatia nĩ tũraria ũhoro wa kunyita ndũĩ nĩ kũũka kũhũ yes makanyita ta ũrĩa mũndũ anyitagwo rĩngĩ macati kana akarũgamio makamũthiũrũrũkĩria koguo aya nĩ andũ anja mũgwanja magakorwo marĩtie nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa magakorwo monete nĩ kwaga thuri rĩ magacokanĩra mathondeke sako nwanyita sako ya ĩno ĩngĩ mathondeke sako ĩno rĩ magayane atumia mũgwanja merane atĩrĩrĩ twathiĩ gwa Kameme merane inyuĩ mũgwanja rĩ mũnyite kata inyuĩ mũgwanja rĩ mũnyite Mansaimo inyuĩ mũnyite Kĩhenjo nwanyita na Ganaia nwanyita na Ngoni gĩthemba kĩrĩkũ makanyita nwanyita mũndũrũme ũmwe mamwĩre atĩrĩ tũrĩrĩaga o irio citũ ithuene wanyita koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matikwenda ciaku aca ithuĩ kĩrĩa tũrĩrĩa nĩ tũrĩmenyaga kũrĩa kiumĩte na kũrĩa kĩriumaga tũrĩrĩaga o irio citũ ithuene ona twĩhumbage nguo citũ ithuĩ ene wanyita wereka twĩtanagio nawe ũtwehererie rũmena rũrĩa tũmenetwo
yarathima ciugo ciake. Amen. Riu ugicoka wongerera uge atia angikorwo matirenda ati tuririaga irio citu o ithue ene ona gia kwihumba ona kiria marenda turi no horo uyu tu wa gutindaga makimenereirio ni athuri ni atumia magikoragwo na athuri tondu mama menagiriria rimwe ucio ndu ni aragire kuhika atwikire mburiri njege aikaraga guo nigetha tutunyage athuri riu ri ni marikinya handu toguo riu ucio kwanja ni a very good picture of what is going to happen in the future ati ni harikinya handu atumia magacokanirira macokanire tore wonaga riu na thiko ici by the way wona ni mambagia gucokanirira ukona na wathie guku mbaini na kuria kungiri ni urakora gakundi ga atumia atheri na ni marahota gwithimira nyama na magacoka maketheria kiria meko na ni moe kuga matigekererwo hotero na ni moe kuga ati ratiria ikoro kio ragireire marugamite oha na makauga no koni kabiribiri gakirwo kaharaihu wanyita atumia acio ri ni mari nyitana riu marikia kunyitana ri makerana atiriri umuthi turatungana hana magatungana ni maricoka hakinya handu makeona ni maingihire muno na ni maramenwo muno ni atumia aria mena miciiki yao aria mahikite aria mena athuri maretao one atumia aria mametaga njege aria mametaga mburiri aria mametaga maya thiru kuona aria maiga ni maremirwo ni micii yao they will come attacking like the locust and they will say they will be unstoppable and they are coming hoping they will come at our time when we have not gone to visit our creator. No udure gukorwo no udure gukorwo we ati wina territory ati thaici nduri ndona ma territory ona nginya kuhuhia na nginya freedom there is none nduri na territory ri ni gukorwo uhana muruthi muruthi ukoragwo na territory yaguo na territory ni kuga atiriri muruthi ni uria kata mugwanja kana nana wanyita riu thaici ri atumia anao ri ni metekire mevange na ihenya tutakuite na tutakorete igo wa ikonde cia mere itu otana itange ni mambiriirie wega no cio riu ni mambitie wega no uyu ona mangia ukinya mugwanja ni tabako ni na nduko ike 5 Aka matiroka kunjetia gia kuria ri. No atiriri. Ona kia kwihumba matiroka kunjetia ri. Iyo niyo itagwo deal. Yes. Naigwa deal. Naigwa deal. That's a deal. Yes. Mundu arakwira atiriri. Ni kiria ndirenda. No gwitanagio nawe. Atengetagwo ni ndi wa Saimo. Ndi wa Saimo oguo. Ona ko tori 10. Ukamuga no ndorio ndi wa kana ngiruga mahandu ni ndi mutumia wa Saimo. Ndi mutumia wa Saimo. Na ndire kindu ndirenda. Gia kuria ndi sawa. Gia kwihumba ndi sawa. Nanyita. Ndirenda tu unjehererie kimene giki. Gia gutinda ngirwo ndire muthuri. Yes. Mungi ukoguo mwi sawa. No riu muka muhana ciana cia nyoni. Wathamia kanwa. Urenda gwetanio nani? No ningi ukite uri uguo. Woka atia. How are you coming? Hapana. Maundu maya no makorwo me simple muno. Ona tariu nyina wa mburu angigwa mutumia ura twina ke na migunda ri. Na ngari yake ri. Na mucie gwake ri. Na ciana ciake ni irathoma thukuru njega. Halafu githomo kiega. Ona ndikingĩgirio na tugithie kwa mutumia ucio tugathie nake. Bare kiuma. Bara hau igikorwo iha. Tondu riu kira gituma marehe thina ri ni kuona ati mutumia uyu ungiwoka ri kanyamu karia kanini we nako ri na karia mwethete nake ri karatuma uthie na kou niko karatuma riu ninge mutumia atuike ni ekwenda kwihagika ehagike hau no mwaikoro woka we na indo ciaku tariu ni kuri atumia mena indo ciao they have their own properties they have their own money they have their own businesses ngindo kuona riu ri ni hari kinya handu atumia acio ri moke matwethe ni matwethe tene tutanakura oigo wa ikonde cia mere itu utanathira no hiyo huwa thakame tondu ni ri ambiriria kuheha ningi tondu riu ningi na andu ngigiuka ningi uge urenda gwitanagio na githuthu ndu urabatara ningi mundu ukiri na mayo no korwo no manini
mundu ucio ni athiete wega tiga no kuria tu twamenya uria arakihanaga akihurwo njirungi ni na hau kamere kuringana na ACC mundu ucio ni ongiraritie thiini wa men's conference uhoro ungi wa gutira tukigwa engineer taci nio makaria andu acio matiratwa andu tacio nio turabatara makaria thiini wa men's conference matwire ate uikarete na atumia acio ate nginya ene matioyaine matiroyaine na koguo nginya na andu ao matioe no mutumia wake mundu ucio kono eretetwo riu arari muoyo ri thiini wa kinya muoyo ri itongithie ithuothe tongithie ithuothe tuhe kindu gitagwo insights ya how na ke kwira andu acio ni andu mena indo ciao tondu ndakwira atiriri thina uria munene ukoragwo na atumia no wakuigwa ati mutumia uyu ungi uroka kanyamu karia kanini keho na no keki keki ngikorwo ati keki ni ya kilo 2 na no imwe mukiria muri eri ni nene muno na ingituika ati nario ni andu 6 7 ari keki ni yakate yanyiha na no atumia itu makoragwo mena thina naho taru nyina ngari ti kurega ngirega ona na ndimuroraga ngona ti kurega ngirega no ri akurora akona nduri kindu we maskini akarigwo ciana ciake cie hau na rekio riu angĩigua atĩ wĩ handũ madamu mũngĩkorwo nayo angĩigua cuba ikĩũmbũka wakĩgũtha mũndũ nĩkĩ amoria akĩrĩ mwana mũndũ ũcio ndatũtwarithĩtie ũgũru mundu ucio no tumu celebrate abataire kwa kehuro tigane hau twagicoka kuigwa report yake thutha-ini ri itogwa ni njirungi riu riu hau no atano kaga no ari mundu mwega miena-ini ya miikarire tigane ki miruko mire yake na matio-ini very inspiring kotari guothe marathi gukirima mwiri ucio o mundu kwanza na no igua mundu arauga aneo akauthike koguo oneta kuga atiriri o mundu hihie na mugunda wake o mundu na mugunda wake tondu bathike kiuga ati maneo ugathike mucii gwake ndungithie gweka ati gutengerania na mwiri utwarira ng'ata aca riu naho ni ukenda nao arume ri ona wina acio mugwanja ukaigwa ukenda guthikwo nu ti horo amathinde magiuka hau mari othe wega we muoyo wakua nikio kurigana na ndimurorete inyuiri ngenda guthikwo ni Naomi oya nimuikitie maitho reke ngahurukio ni Naomi na kuga na o mundu ithe ndari gwake reke mwiri wakwa ugathie kuu uruti mundu itagareire indo kuringana uria kwagiriire koguo mutikana kiruire mwiri tondu ndingikigayaniyo koguo ri reke ngahurukio kuria kwa Naomi na makega niki riu giagituma ugie ati niwe gakuhurukia akiroka igata no ende ona tare na ciana ciakwa ciothe enda koire wina kamana ndia gwitikerire wokire gwakwa na ciana ithatu we no mwenye na atari mucumari igethikwo waku tondu andu acio nao makiri na indo ri acio gutuika ati katona aria magituika ni meguka ri mundu wina indo aroka na indo na twana aroka moko mathenya rĩtha cigana ni pambana yangu tondu ndugĩtĩra atĩ kairĩtu karaumĩra university ira goke gwaku kena indo arutĩte kũ arutĩte kũ indo nyingĩ atarĩ arume macehũrĩtwo ukaiguaga mũrang'ang'ania na mũndũ kũrĩa magoti-inĩ igoti rĩrakũhenuthia indo ciake no raumĩria no ramwerera ũrendia indo ciothe no ramũrandaka ona mũngĩaracemania bara ndakana kwĩhũgũrĩre tatwĩre nĩ thaa cigana tondũ tũtigane na ũhoro ũcio tondũ tiguo tũrehire gũkũ ndiganĩtie 26